Shana watu heire Jehova Ngai geta kiheo Ngai Mwathani. Thengio Ngai Mwathani tondu iguru ri heo iria icoge utuhete Jehova Ngai. Iguru ri irathimo iria ciothe uturathimete nacio Jehova Ngai. Ni utuhete kirathimo Jehova Ngai tungihutiria. Thengio Ngai Mwathani tondu wa gutuhe irathimo cia ciana Ngai Mwathani. Nitwacirehe kigongona-inĩ gĩaku Mũrungu mwega nĩguo cimathie ũthiũ waku Ngai Mwathani. Ndakuhoya Jehova Ngai ũhingũre meciria mao Mũrungu mwega, ũmahe ũũgĩ o ta ũrĩa waheire Sulaimani Ngai Mwathani. Tuĩka wa kũmamenyerera Ngai Mwathani ona rĩrĩa me macukuru-inĩ Jehova Ngai, rĩrĩa matarĩ hakuhĩ na aciari ao tuĩkaga wa kũmamenyerera Jehova kigongona gĩtheru. Tuĩkaga mwĩgitio wao Jehova Ngai, ũngĩkona ũru mbere yao Jehova Ngai ũkamahitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Rumagĩrĩria nginyo ciao njĩra-inĩ ciaku Ngai Mwathani. Rĩrĩa ũkona mwana ona ũmwe haha Jehova Ngai nĩ arauma njĩra-inĩ ciaku, ndakuhoya ũkamũcokagia Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Twatangatha atĩrĩrĩ kigongona-inĩ gĩkĩ Jehova, atĩ ciana ici nĩ igũthiĩ kũraihu, atĩ ciana ici Jehova Ngai nĩ igũtũũra mũtũrĩre mwega gũkĩra aciari ao, atĩ ciana ici Jehova Ngai nĩ cigũkinyanĩria iroto ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Atĩ ciana ici gũtirĩ mwana gũkua gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyanĩru, gũtirĩ thakame ya mwana ona ũmwe haha Jehova Ngai ĩgũitangĩka barabara-inĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Jehova Ngai ũkũnũha ciana ici Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Mwathani twetia rũirigo rwaku kuma na kũrĩ we Mũrungu mwega, twĩrigĩre ciana ici Jehova Ngai tondũ tũtarĩ nawe Jehova Ngai tũtingĩhota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Ndahoera ona aciari ao Jehova Ngai. Thengio Mũrungu mwega tondu nĩ watuheire ciana Jehova Ngai, ndukanareke metio kĩndũ Jehova Ngai mage Mũrungu mwega. Ciana ici mwĩgitio wao Jehova Ngai nĩ aciari ao, na aciari ao mwĩgitio wao Jehova nĩ kũrĩ we. Maroria maitho mao na kũrĩ we Jehova Ngai tuĩka wa kũmahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Ndukanareke mũciari wĩ haha arĩre Ngai Mwathani atĩ tondu nĩaga kĩndũ etio nĩ mwana wake Ngai Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Be their provider dear Father thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Rekaga mai magara kũmatha Ngai Mwathani matikanacoke moko matheri makona cia makũhe ciana ciao Jehova Ngai Mwathani. Itira mihuko yao Jehova Ngai, bia ciao citikanorĩre mathibitarĩ-inĩ, bia ciao citikanorĩre kũrĩa gũtabatie Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Mahe uhoti Jehova Ngai, mahe hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Ndukanareke mũcukani amonuhe Ngai Mwathani, amonuhe hamwe na ciana ciao. Ndukareke mũcukani agerere njĩra ona ĩmwe Ngai Mwathani kũmonuha Ngai Mwathani. Ndukanareke aciari aya marĩre maithori maruo Ngai Mwathani, maũre macoki Ngai Mwathani marĩa me thĩinĩ wao Ngai Mwathani. Wata Jehova Ngai aciari aya, he mũndũ Jehova Ngai haha ũrarĩra Ngai Mwathani kwaga Jehova Ngai twahoya mũhe Ngai Mwathani. He mũciari haha wĩingĩrire Ngai Mwathani na mĩte ngoro Jehova Ngai, na mwĩgitio wake nowe Jehova Ngai. Inamũra ngoro yake kĩgongona gĩtheru, inamũra ngoro yake nĩ ũndũ wa tu wa ciana ciake Jehova Ngai. Mũgirie maithori nĩ ũndũ tu wa ciana ciake kĩgongona gĩtheru. Mũhe mwĩhoko tu wa gũtũra rĩngĩ nĩ ũndũ wa ciana ciake Ngai Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Maitho maitũ Jehova Ngai twamaroria na kũrĩ we Ngai Mwathani tondu we nowe mwĩhoko witũ Jehova Ngai. Twĩ nawe Jehova Ngai tũtingĩhotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Tũtingĩriganĩrwo na nĩ arĩa maratuona online Jehova Ngai. Mwathani mwega ririkana ciana ciao. Wata Jehova Ngai onao nĩ maimagarire mabũrũri ma nanja Jehova Ngai kũmatha magĩtiga ciana ciao Jehova Ngai. Ndukanareke ciana ciao ciugo ta citiganĩirio Jehova Ngai. Rekaga cikaigua wendo wa aciari ao na marĩ kũraihu Ngai Mwathani thĩinĩ wa
rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo agaciaria hinya na mwĩhoko atĩ nĩ magacoka Jehova Ngai na mone ciana ciao Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo mamenyagĩrĩre meke wega Ngai Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo kĩgongona gĩtheru tigũgwatha ndagwatha Ngai Mwathani nĩ gũkũhoya ĩndĩ Mwathani tũtirĩ kĩriga maitho-inĩ maku nĩ ũtũĩ Jehova Ngai na nĩ ũĩ kĩrĩro kĩa ngoro citũ Jehova Ngai gĩtũrathime no twĩke wega Mwathani tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twarigatha Jehova Ngai na tũigane wega Mũrungu mwega twacokia ngatho tuge amen. Thank you so much. No tuikare thĩ Ngai ũmwe amũrathime na mwĩke wega ciana tũthiĩ tũthome na twathĩke. Thank you. Narĩ korwo Ngai wa ndathima kũndathima nayo mĩhaka yakwa Baba ũkĩmĩararamie na guoko gwaku Ngai gũtũre igũrũ rĩakwa na guoko gwaku Ngai gũtũre igũrũ rĩakwa. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩa Jabez akĩra Ngai narĩ korwo wa ndathima kũndathima. Youth mugioka chairman uharĩrie matangatho. So youth karibuni sana. Ocio yokaimeraku Nidamera ciugo ici matwinene kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa kĩa na mũhonia wa mũthĩni Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ingĩmwĩcirĩrie andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ a thĩ mangĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo ũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna hĩndĩ ĩno Makeria
oe yuri ni thana ndugaruruke ikio ndirikana makiriganira na ni wajikira ganyonia mahoya Jesu akiruga makita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Jesu akiruga makita Akiuga niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ kana nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩya. Jesu akĩrũga makĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. gwĩthĩnjaga mũno kũraya Kũndũ andũ arĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo. Jesũ nĩakumagia hĩndĩ ciothe ĩyo njega nĩtwarekerekwo tũtekaja kĩana waganu tũtikona kũndũ tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra kũndũ kũu nĩ amwe othe makene na ngoro ĩmwe no wega tũgĩthiĩ tũgakene ona tũtũre matu-inĩ nginya tene nĩ Ngai waire mwana wake ruoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩathurĩire nĩguo thambia Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itanye mũciĩ nĩathurĩirio maru nĩ araika atire hinya thĩ na akiuga nĩarĩa merugura thĩ na arĩa merĩrĩ-inĩ na ndũrĩrĩ nĩgũtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩire arĩ na muoyo nakĩo nĩ itherura nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩro memwe na arĩa methambĩte na mathani. Sauti ya chairman. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Frank na Pastor Naomi Frank, Pastor Moses na atongoria a kanitha ũyũ na JCM members inyuothe mũrĩega. Marĩtwa makwa nĩ Joseph Wachira na harĩ kaũndũ nyendaga kwĩra Pastor Frank angĩnjĩtĩkĩria nĩ ngũmwĩra. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ haha nĩ ndĩraigua ndĩ privileged nĩ gũkorwo ngĩtungatĩra andũ aya tumĩte nao kũnene na nĩ mũĩ wega mũno ndirĩ ndagĩa na kahinda ga kũrũgama haha. Na ihinda rĩrĩa wokire Pastor Frank, andũ aya nĩ manjorotire na magĩkwĩra no mende ngorwo ngĩmatungatĩra. Nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ kanitha wa JCM Nyĩrĩ ndamũcokeria ngatho. Mwĩhũrĩre ikaro hĩndĩ. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna matangatho nĩ tondũ our secretary ndarigua wega ena kahoma kanini, mwĩre ihone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Kanitha wa Nyĩrĩ twĩna itangatho rĩa mbere rĩrĩa ngũmũthomera na ngũrĩthoma ũrĩa rĩhana. The family of Pastor Nderito of the church cordially invites Jesus Compassion Ministry to a fundraising ceremony in aid of Pastor Nderito's medical bill amounting to 800,000 shillings.
The function will be held on 26th July 2026 at AIC Temple Road Church, starting from 2 p.m. Nituhetwo namba cia gutuma contributions makatwira ati your prayer, presence and generous contribution will be highly appreciated. Namba ya treasurer wao ni 0715 531 828. Ndio na namba ĩngĩ matuhete 0716 198 305. Matangatho ma kanitha. Turenda kuririkania ati church service yambagĩrĩria thaa 4 na ĩgathira thaa 7. Tũngĩrora mathaa maitũ thaa ici nĩ mathiangĩte mũno nĩ tondũ rũcinĩ nĩ tũcereirwo. Koguo nĩ tũraririkanio tũkinyaga tene, tũkambagĩrĩria tene nĩgetha gĩkinya thaa 7 tũkarĩkia. Nĩ tũraririkanio nĩ kũrĩ na registration no irathiĩ na mbere. Kwĩna registration ya athuri, kwĩna registration ya atumia, kwĩna registration ya kanitha, kwĩna welfare cia June na July. Mũkĩrora nĩ mũrona nĩ tũingĩrĩte mweri wa July na kũrĩ andũ matarutĩte mbeca cia June. Maruta marĩa tũrutaga ma gũkũ kanitha kũrĩ andũ maprenjĩte na nĩ tũrerwo tũrute mbeca through our treasurer's number. Namba yake ni 0720 753 043 nĩgetha tũhote gũ-support kanitha. Mũthenya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mĩcemanio, kwĩna mũcemanio wa praise team na youth na athuri no matigwo wona twarikia. Thengio na Ngai wa moyo aromũrathima. Horirai chairman witũ makofi. Ses otogoga kwĩna ses ya kanitha na mweri ũyũ andũ aingĩ tũkoretwo tũkĩoma rap time, koguo twakorwo ses ya July tũtiarutĩte na nĩ tũrirutaga ses itũ every second Sunday of the month. Koguo mwĩkĩre o kalenda-inĩ yanyu. Arĩa mataregistrate au wendo registrate ni 600. Kama umeregister ni 400. Let's go. Yeah, so koguo ndikwenda gũte mathaa mangĩ nĩ ũndũ ithaa ritũ na ithuĩ praise and worship. Okay, nĩguo tuhote gũkaribisha our preacher of the day. So praise and worship team. Jehova nĩ oĩ kũna nĩ ngwendete